Kũrugũrio kwa waki ya thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Gĩthũrai mwaka mũhĩtũku gũkoretwo gũkĩhe ahũri biacara kuma thoko-inĩ ĩno mwĩhoko mũnene wa kũgacĩrithia biacara ciao, wona mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno yarĩkĩrĩra ta ũrĩa maratarĩria. Na ũndũ wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kuga nĩ gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte Gĩthũrai gũtarĩ thoko ya mũingĩ, no nĩ aikarire thĩ na agĩikara thĩ na kabineti yake na makĩona nĩ wega matwethere mũgũnda na makĩgũra, na nĩgetha onjoria a Gĩthũrai kĩa 45 makĩrwo thoko na makĩrwo thoko ya kĩrĩu. Kenaga mũno nĩ tondũ wa kuona twĩna kĩrĩgĩrĩro ya thoko ĩrĩa tũrakĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩkĩra haha mũno, tũgoka rĩngĩ tũgakora thoko nĩ momorirwo na tũkaa mũthenya ũno tũkaa ihinda rĩa kũruta wĩra. Ona kũrĩ o ũguo, mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno ĩkoretwo ĩkĩgucia gũkũ arũgamĩrĩri a kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya gwaka thoko ĩno makiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩoya ihinda kũrekereria taitũ ya mũgũnda ũyũ, harĩa waki wa thoko ĩno ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũrĩkio kwayo gwa kahinda ka mwaka ũmwe. So as we are approaching mid-February, we are almost 4 months into the project, and our progress, as you can see, we are at about 20% of it. We have had delays. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ĩno, thoko ĩno nĩ gũkorwo na ũguni kũrĩ ahũri a biacara kuma taũni-inĩ ĩno, akiuga atĩ wona thirikari ya kaunti ya Kiambu yarekereria taitũ ya mũgũnda ũyũ, mwaka ũyũ no gũcokereria na kũrĩka na ihenya. We are having like 12-30 stalls for phase 1, and the same applies to phase 2. So once complete, we should be able to house like 2,460 traders in the stalls, if you leave alone the shops and the offices that are there. Mwaka ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 500 warugũririo mwaka mũhĩtũku mweri wa kenda, kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩ aikari a Gĩthũrai hĩndĩ ya kambĩini-inĩ cia mwaka wa 2017. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.